Thaa 11 cia kiroko nirio mirango ya kiharo kia Masinde Muliro ihingũrĩirwo muingi kuriko ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma 61 ma Madaraka. O mũndũ arĩ na matanya ma gũkinyio gacũmbĩrĩ nĩ cama na ũgemu wa mambura maya marĩa matũire manyoteirwo nĩ ikaria gũkũ. Ndagĩka 30 thutha wa mirango kũhingũrwo kĩharo kĩu kiuma kĩihũru na mĩrũri ya gũtambũrithio camba na ũhoti wa ũndũire wa Abaruya yathana rĩera-inĩ. Atongoria a ngathĩ itiganĩte matongoretio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua onao mekinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ na matanya manene. Na thaa 4 itigĩtie oro ndagĩka nini mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũkĩrirwo na ngemi na ndũhio nĩ arĩa magwĩkinyĩtie mbere yake gũthũrima ngandi ya mwanya ya mbũtũ cia bũrũri. Thutha ũcio a Kenya matinaumwo kanyaga kwĩyonera maabitha a mbũtũ itiganĩte cia ũgitĩri igĩthoitha mbere ya mũnene wao. Monanio ma mbũtũ ici makĩhingwo na ndege cia rĩera-inĩ. Happy Madaraka 2024. Thutha ũcio andũ macanjamũrwo na nyĩmbo cia ũndũire wa Abaruya iria ikuharĩrĩirio nĩ ikundi itiganĩte, nguthi ona gwata ngotoko ciaitĩka kũnyotora ikari na atongoria arĩa magwĩkinyĩtie. Ciana ici nacio itinaga gũkinyanĩria wĩra ũrĩa marehokeirwo magĩcora mbica ya bũrũri wĩyũkĩrĩirie harĩ gũtigĩrĩra a Kenya marĩ na irio cia kũigana na cia kũguna mĩĩrĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.